Matongoretio ni mũmbunge wa Juja Francis Munyo Waititu, aikari aya mathukangirie rũgiri rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie mũgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 20. Kũringana na Waititu, mũgũnda ũyũ waigirwo keheri-inĩ mĩaka 40 mĩhĩtũku wĩta mũgũnda wa mũingĩ thutha wa barabara nene ya Thika gwakwo. Mĩgũnda ĩno yothe ya thirikari andũ Juja rĩ, no ũramonia kũiya na gũtirarĩ ũhoro ũcio tene. Ũhoro ũcio wa ũici wa mĩgũnda Juja ũrarĩ a thing of the past. Ona ndire ndaigua hangi. Ona kũrĩ ũguo, Lucia Nyambura wa mĩaka 80 ũrĩa ũrauga nĩwe mwene mũgũnda ũyũ nĩaretheire ũrĩa aheirwo nĩ thirikari na agathii na mbere na kuga ati ena maratathi mothe ma kuonania nĩwe mwene. Niko na allotment wakati serikali ya Kenya, government of Kenya, wakati walisema hii barabara watatumia, niliomba, sio kununua, mimi si kununua, na nikapewa allotment na niko na document ya kutoka 79 mpaka wa saa hii dakika hii mkitaka kuiona niko naye hapa. Kanjũ nene ya Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kiama nĩ ũrĩtie gũtabanio mogaruruku ma gatiba nĩguo gũtigĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciakuruhanio wathani-inĩ wa bũrũri ũyũ. Marĩtie ũũ marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mararagĩria andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa kanjũ ĩno ya kiama Ndundu Gaithuma. Ungetaka ambaye yule anashindwa kama ako namba 2, yule anatoka namba 2 aende hata bunge, mwingine yule anapigana na ye alikuwa running mate yake aende Senate, ndio wawe official opposition kwa Senate na ule mwingine kwa bunge. Ningĩ Ndundu ĩno no yugĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2020 nĩguo gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri harĩ gũkinyanĩria itugĩ 4 iria eranĩire na akongerera atĩ nĩ maiguithanĩirie kwamũra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta mwarĩrĩria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũrĩa wanengerio mũthĩgi o ta ũrĩa kwerwo nĩ mũthamaki Uhuru Kenyatta. Na Gĩkũyũ oigaga nyũmba na rika ciumwe naguo. Kũrũmĩrĩra marũa marĩa makoretwo magĩthiũrũrũka mũingĩ-inĩ magĩetha aruti a wĩra a kaunti ya Nairobi kũigamĩrwo thĩ kuma mũthenya wa rũciũ, rĩu kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire aruti a wĩra a kaunti ya Nairobi nĩ kĩrutĩte mũrũgamo wao wĩgiĩ watho ũyũ. The union has not issued any strike notice whatsoever. Matongoretio nĩ mwandĩki wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Boniface Waweru, kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ marũa maya mararongoreirie gũthũkia ndũgũ ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na gavana wa kaunti ya Nairobi. Oho Waweru nĩongereire kuga atĩ aruti a wĩra a kaunti ĩno nĩ megũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mao ma mweri ũcio ũrathirire kuma mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.